Nĩ mũmũĩ. Nĩ kĩriga harĩ inyuĩ. Mr. Charles rugama. Mwathire rĩ? Kwari rĩ? Tuesday. Muthenya wa Tuesday, Mr. Charles nĩ mathire harĩa tũroneire mũthuri ũyũ mũgũnda nĩgetha tũmwakĩre. Na mũtikarĩgue wĩiru. Ndamũthaitha. Nĩ mũĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo na mũthuri ũyũ. Arĩa marĩ ageni aitũ rĩa mbere. Mũthuri ũyũ, he is a cancer survivor. Na nĩ ahũranĩte na ũhoro ũcio. Githĩ tiguo? Ndĩndageretie kũhũrana na ũhoro ũcio. Agĩcoka mũthuri ũyũ tondũ no Ngai akĩmuongerera ciana igĩrĩ ikoragwo ndwaru autism. Itiĩtwaraga, citiĩrũngaga, citũraga wheelchair-inĩ. Na niĩ nĩ thiĩte nginya gwake mũciĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ ndereba wa matatũ. Athũkũmaga 1,000 na o mweri abatie kũnyua ndawa cia mbia cigana 18,000. Ndarĩhĩte nyũmba ndawa ciĩ wika. Nĩndamũnyitĩrĩire handũ heho na nĩ njũĩ no agĩthiĩte wega na no tũrĩcoka ho ndĩmũnyitĩrĩre rĩngĩ. Tondũ ndendaga agĩe na ta mwaka ũmwe atarathĩnĩka nĩ ndawa. Ningĩ rĩu tũmũteithie rĩngĩ. Nĩndatuire mũthuri ũyũ chairman wa gwakĩra mũthuri ũyũ nyũmba nĩgetha twamũruta gũkombora ciana ciake kĩrĩona makarĩaga eherere nyũmba ya gũkombora. Tondũ ambatagia ciana icio third floor kũrĩa Mwiki. Na ciana icio nĩ mwacionire haha nĩ ciana nene. Ona nĩkĩo muona mũtumia wake ndokaga. Tondũ no ende gũka no ciana ciake itirĩ wa gũtigĩra. Ngai nĩ arateithirie Anto mena wakiri mendagia mĩgũnda. Maratone mũgũnda tũmarehage kahora. Na Mr. Charles marathi marona nĩ haha Kangundo Road. Harĩa wahetũka Rũai na hau mbere. Na mũthuri ũyũ nĩ akenetio nĩ ho. Tondũ nĩ bara-inĩ ngari nĩ cia gũka Nairobi kawaida. Ndĩrenda kũmũhoya kanitha ĩno. Mũndeithie tu twakĩre mũthuri ũyũ mũgae kĩrathimo kĩu. Sunday ĩno ĩroka. Ndamũhoera Ngai mũthiĩ muone mbeca. Na ndirenda andũ atĩkĩ mũngĩ andũ magana mata andũ 1,000 gũkũ. Na mũrĩ andũ makĩria ma 5,000 kanitha ũyũ. O mũndũ angĩhe ciringi 500. Niĩ no hote gwakĩra mũthuri ũyũ na ndĩmũgũrĩre kaumba. Ona okorwo ti kagoro. Na tafadhali ndĩrabatara o mũndũ tu ahe 1,000. 1,000 tu. Nĩ aigana mena ũhoti wa kũhe 1,000 mona. Tarora ine moko nĩ kanitha yothe. Sunday no muhe. Nĩgetha nyanjie mwaka ũcio next week. Iburugama. Ngakũrĩra. Nakorwo we mu emotion. Warĩro ndirĩ ũmenya nĩ gũkũringa ningĩ. Ibu. Mweri ũmwe mũthuri no akorwo tonyete gwake. Mweri ũmwe na nuthu. Twenda gwaka nyũmba ya 3 bedroom. Ina walkway cia andũ disabled. Nĩgetha ciana icio ciake ona cioka itindĩkĩtwo gũtirĩ kũhambio stairs. Ona bedroom yao magathi maingĩrĩte. Nĩgetha mũthuri ũyũ atũhe kĩrathimo ithuĩ. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩake turenda o atwĩre rathimo. Ya microphone. Amucokerie ngatho. Thank you Mr. Charles. Andũ aya ona ndũrĩ wa macokeria ngatho na nĩ marũgamaga nawe. Ndĩrenda ũmere nĩ wega. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Na nĩwe ũndũrĩtie na wendo ũcio wa gũtũra nyendete ciana icio. Kuma rĩrĩa ciaciarirwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona mũtumia ũcio tũkahota gũikarania nake. Tũtirĩ twatigana ona mũthenya ona ũmwe. Ndirĩ ndora mũciĩ ũcio tũtowe na ciana cina wathe. Ona ndarĩ andiga nĩ ũndũ wa ciana cina wathe. Tũteithanagio ũguo na tũtũranĩtio nĩ ũndũ wa mwathani tondũ ko ti Ngai tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Nĩngũmũcokeria ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge Ngai amũrathime na kĩrĩa gĩothe mũkũhe Ngai athiĩ na mbere na kũmuongerera na mũhingũrĩre mĩrango ya wariĩ mwarame makĩria moguo mũhana. Ngai amũrathime. Amen. Mpigieni makofi mazuri. Mũthuri ũcio rũgano rwake nĩ motivateaga mũno.
atuwe ungirwara kahoma ndungithie kundu nowe one murwaru ndahirwo scenario uriendaga kuhurithia ngari matatu andu aya akuite matiramenya mathaa make ma ndawa ni makinyire akora ni ariganirwo ni ndawa kibara-ini mwiri ukinyiteka mutumia akiahire rugano rwa muthuri uyu ngeigua hapana tita muthuri toyo utiganagirio mabati mothe ma nyumba yake ni maheanirwo ni ndagitari Kamau uguo already twina mabati ibuni wanjirie niki kiaheanirwo mirango yothe ni miheane na dirisha uguo ithui no mahiga tu na ciuma twambatie nyumba na tugite ati wauga ati mheshimiwa twarikia nyumba mheshimiwa ni atuhe thimiti igana rimwe sasa si hapo tumetoka sasa ni atuhe thimiti igana rimwe marire ni njui ni nguheo ni murage no kumumakia tu patu patu wa mattresses yuria patu tarugama nima JCM nima rira gagia kindu giakwa no tukanena na inyui muthuri urendagia mattresses duka ciake ikoragwo Samburu na naguku na kiaraugire nyumba iyo yothe mattress iria igakomerwo ciothe ni aheana riu taine tutiarikia tucoke riu tuthie hau kururia kuhingura nyumba iyo tukaroria kou Mrs Charles tukihingura iyo nyumba na tumatige maingira kou Ngai witu ature tu ithu tutirenda kindu kingi turenda kurathimwo na ni tumenyete kurathimwo ni cieko. Bwana Yesu asifiwe. Finally athuri, are you ready for Friday? Already nituhetwo mburi 15 igwa tumia te Jesus inye mutirarire ng'ombe mamwiroreire haha te Jesus inye mutirarire ng'ombe mamwiroreire haha no gathuri mwararamikire makiria ng'ombe. Amen. Nituhetwo mburi 15 na Jeff, wapi Jeff? Gwe sawa? Jeff no rasigira ciothe Wednesday cikarara guku tugaciga guku tondu ni kuri nyeki guku mundu uyu ngituheago mburi 15 na kungikioneka athuri 5 matuongere ingi 5 mburi 20 ni njaga eni niki kiti te turarire ng'ombe haha na mama wenzako na tulikusumbua wewe ithe mutirarire ng'ombe na windows na nyuenda muhe mburi haha niki muraturwo mabazu make nice Bori taru bori twendire ungitara ri Pastor Martin ari anuthuri wikari ni tuhetwo bori 15 mutu Pastor Julius ni augire ni agatuhe ikumbi na ni njui ni turahangirwo nyeni no uraugire ni gutuhe nyeni Mofam augire ni gutuhe nyeni na mawaru na kiruhi wa limousine araugire onake ni atukania manyeni o hau ithwe na ciana citu cia tuhi tutikamugia muthenya wa Friday no gikona muthuri waku akiria sapa riu ihoya unenehi na nitunyitete athuri ugeni nginya makanitha maria mangi na kukungija magoka turianire Friday tutinde na ciana citu cia tuhi nigetha cianjie gukenio ni mundurume uria uri thiini witu. Athuri ara matari tuhi ta Njoroge James ni metikiririo makatia magoka nigetha matap